Tũgũkorwo tũkĩhungura matũra-inĩ matiganĩte, icigo itiganĩte, kaunti-inĩ itiganĩte, gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka. Ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia, na rĩu onjoria thoko-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia nĩ matetete gwĩkururia kwa wendia wa indo thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte umanĩte na kuongerereka kwa mathogora ma indo. Maugĩte agũri nĩ magĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie indo ciao gũthũka cienderio-inĩ cienderio-inĩ, na rĩu marakaĩra thirikari nene oro hamwe na ya kaunti ciĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra nĩguo biacara ciao itigathinĩkane. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra e mwena ũcio nĩwe ũrarũmĩrĩra riboti ĩno, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie mateta ma onjoria aya. Francis Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thank you, thank you Mobi, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Nyahururu, thoko-inĩ ya Nyahururu. Na gũkũ thutha wakwa nĩ onjoria arĩa magĩkoragwo makĩenderia thoko-inĩ ĩno, na nĩ maragĩkena na njĩra itiganĩte. Maragĩkiuga indo ciao itikoretwo ikĩrĩ na kana gũtirĩ na gũtikoretwo na agũri aingĩ a indo ciao. Ũndũ ũcio nĩkĩo tũkoretwo tũkinyĩtie twĩkinyĩtie gũkũ nĩgetha hihi tũigue megũtwĩra atĩa, nĩkĩĩ kĩratũma mathĩna maya makorwo makĩmahatĩrĩria na njĩra ĩyo. No twambĩrĩrie na Mathĩ. Haha ndĩrona nginyagia ena gĩtũngũrũ, ndiũĩ nĩkĩ eciria gũkorwo nĩkĩ, ta tũtarie Mathĩ, gũkũ kũhana atĩa, thoko ĩhana atĩa? Kũringana na ũrĩa gũikarĩte thĩinĩ wa thoko, biacara ĩrĩ thĩ mũno, nĩ tondũ kinya andũ arĩa mokaga gũtũgũrĩra matirahota gũka gũtũgũrĩra nĩ ũrĩa ũcumi ũmahinyĩrĩirie, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria. Onakorwo nĩ gĩtũngũrũ ta gĩkĩ, mũndũ kaba akarange kawaru tondũ ndarahota gũka kũgũra gatũngũrũ. Koguo ti kwega ũrĩa tuoĩ, ĩĩ nanga gũcenjirie, no nĩ tũratũra tu nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ mũndũ wothe wĩhokete Ngai rĩ, nĩwe ũrasurvive ihinda rĩrĩ. Koguo injiri nĩyo tũrenda kwaria ũhoro wayo mũno, tondũ mũndũ wothe ũgweterera Ngai nĩwe ũgũsurvive ihinda rĩrĩ, tondũ kwĩna kũhinyĩrĩrĩka kũnene. Na ningĩ maabitha a thirikari arĩa maratwĩrorera kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ũkũmera thoko gũkũ kũhana atĩa, mũtũrĩre ũikarĩte atĩa? Mwena wa thirikari ũrĩa ingiuga rĩ, no mathire na mbere na gũtũgũithĩria magoti, no matikahinyĩrĩrie mũrĩmi mũnini, tondũ nĩ matwĩrĩte nĩ marĩgũtuoya kĩ bottom up na tũtikĩonete, no kũhinyĩrĩrĩka. Koguo ciĩranĩro iria twerĩirwo rĩ, nĩ moke, nĩ tondũ nĩ mehĩtire nĩ magateithia mũrĩmi mũnini, nĩgetha tuone ciĩranĩro iria matwĩrĩire, tondũ twĩ thĩ mũno na andũ arĩa maũndũ marĩa matwĩrĩire rĩ, macokie makinya, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ twerĩirwo no tũtirĩ twamona. So gũkinyanĩria rĩu ti kwega kana kũhana atĩa? Ti kwega, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Twetereire o Ngai, tondũ andũ arĩa matwĩrĩire ciĩranĩro rĩ, tũtirĩ tũramona macokete na thutha, ona magĩũke matũmĩrĩrie magĩtwĩra nĩ gũkwagĩra, tũtionete. Mũmbi nĩ wagĩkĩigua Mathĩ auga ti kwega. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũthuri ũngĩ haha, nĩwe coordinator wa thoko ĩno. Hihi ta tũtarie thogora wa indo ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? He marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Macharia, na rĩtwa rĩa wĩra njĩtagwo JB, ndĩ coordinator wa thoko ĩno ya nyanya. Ũndũ iria ingiuga nĩ atĩ indo iria tũrendia thikũ ici, ta rĩu ũngĩringithania na thogora wa gĩtũngũrũ wa mbere tũragũraga 50, thaa ici tũrenderio na ciringi 70, ĩkabidi twendie indo icio na ciringi thogora wa ciringi 100. Ngoria atĩrĩrĩ, we nĩ woka kũgũra kĩndũ ũragũraga 50, wongererwo igũrũ na 50 igũrũ, nĩ ũkũgũra? Ũkuga ona kaba ũthiĩ ũgũre mũtu wĩkĩrwo cumbĩ mũrĩe ngima na ũndũ ũthiĩ maũndũ macio mathiĩ wega. Indo ingĩ ta karati, karati tũragũraga ciringi 40, thaa ici ĩrendio 80, na tũrabindwo twendie na 100. Nĩ andũ igana marabondi kũgũra karati ciringi 100? Nĩ andũ anini. Koguo ũgakora kinya ithuĩ nĩ kũhinga tũrahinga mawĩra, tondũ wagũra indo icio iracina mbeca ciaku. Ũrarĩ na 3000, handũ ha 3000 icio ciongerereke, nĩ kũnyiha iranyiha, tondũ o kĩndũ kĩu ũrĩa ũraikara nakĩo no gũthũka kĩrathũka, na mbeca ciaku no gũthira irathira. Koguo no ũkona andũ aingĩ ona ũngĩrora ibanda gũkũ, aingĩ nĩ kũinũka mainũkĩte. Mũngĩenda atĩ thirikari mũrenda ĩmũteithie atĩ rĩu? Rĩu thirikari niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, rĩu handũ ha magoti maya maratuongerera ũũ rĩ, nĩ ma tũrĩ ahũtu gũkũ, andũ nĩ ahũtu biũ, arabu ũcoke ũtuongerere maũndũ maya ma kĩrĩa ma magoti. Kũiria kwaria ũira wa ma nĩguo tũnina thirikari ĩratũnina, na tondũ nĩ twĩragwo slogan itũ yarĩ atĩ bottom up, na nĩ ma thirikari ĩno ithuĩ twacagũrire, rĩu ndĩrona tarĩ up to bottom. Tũroywo ithuĩ mũndũ wĩ harĩa kĩrĩa aracokio kĩ ũgacokio thĩ. Koguo ithuĩ tũrauga thirikari ĩtũrore na njĩra njega, tondũ ona twahũna wega nĩ tũkũhota kũrĩha igoti. Thengiũ makĩria. Mũmbi no ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka oro ĩmwe tu tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Hihi kũrĩ ũndũ mũthuri ũcio akorwo akiuga atĩ nĩ wega thirikari ĩgerie kũmũteithĩrĩria na njĩra iria mũkũgĩa mbeca, nĩgetha hihi na inyuĩ mũkorwo mũkĩgĩa mbeca icio cia kũmahera igoti? Hihi nĩ ũranyita mbaru ũhoro ta ũcio? Ke njuge ona no nyite ũhoro ũcio mbaru, tondũ bũrũri thaa ici nĩ mũthũku. Igoti rĩrĩ rĩ igũrũ mũno makĩria, na nĩ rĩratũma nginya mawĩra maitũ mathũke, tondũ indo cingĩũka na goro mũno rĩ, noguo tũromĩra. So nĩ ndĩrona maũndũ macio rĩ, nĩ marore mwena wa igoti mũno. Ĩĩ. Thengiũ makĩria. Mobi, nĩ wagĩkorwo ũkĩigua atĩ andũ acio mauga atĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie na kĩndũ nĩgetha magĩe kĩndũ gĩa gũkĩrĩha igoti. Nĩ woni wao, ti woni wakwa. Reke njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ thoko-inĩ ya Nyahururu, handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Francis Mwangi wa Wawĩra, nĩ gũkorwo ũkĩũngania mawoni mau kuma kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia, mwena ũcio wa Nyahururu. Na rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atanyĩtwo kũhingũra kĩgomano kĩa ũheani wa motungata ma maĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩria ũmũthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩwe ũrarũmanĩrĩra na kĩgomano gĩkĩ, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere hau kabere. Thengio mũno wĩ kũu studio, gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Drumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũtungata wa kũheana maĩ o hamwe na ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa magomanĩte hihi magĩcũrania na magĩthugunda njĩra cia kũnina wagi wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũtheru, kuona atĩ maĩ matwaranaga na ũtheru. Na ũguo nĩkĩo macemanĩtie gũkũ mwena ũyũ wa Mombatha nĩguo makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na no tũthiĩte na mbere na kwĩhoka atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ egũkorwo akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No haha ndĩ nĩ tũrĩ na ũmwe wa anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya maĩ, hihi akorwo agĩtũtarĩria hihi matanya ma kĩgomano gĩkĩ. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuambie madhumuni haswa ya kongamano hili. Asante sana. Uhoro wenu. I hope hiyo iko sawa. Mimi naitwa Robert Tunje, natoka kampuni ambayo inaitwa SBS Solutions, ambayo sisi tunajenga matanki ya maji ambayo yanaitwa SBS tanks. Nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi pia kwa Kameme FM kuja katika kongamano hili. Kusema kweli hii conference imekuwa nzuri. Matumaini yetu ni ya kwamba watu wataweza kuelewa jinsi teknolojia inaweza tumika kuweza kufanikisha ile azma ya serikali ya kufanya kila mtu apate maji, maji safi, maji ambayo yataweza kufikia kila mwananchi katika hii nchi yetu ya Kenya. Naam. Tumejua ya kwamba ama tunajua ya kwamba humu nchini kumekuwa na uhaba wa maji, pengine chanzo na pia suluhu ni lipi? Kwa kweli cha kwanza ni kwamba ile population imeendelea iki increase na zile storage facilities ambazo tumekuwa nazo tangu enzi za ukoloni bado nyingi zimekuwa ile size. Tumejaribu hapa na pale kuongeza kama nchi, lakini bado haijafikia ile size ambayo inaweza ikafanya ile cater for the population that has grown over the years. Kwa hivyo ile kitu cha kwanza ni kwamba there's not enough storage. Ndio maana unaona serikali pia imejaribu kuanza kuongeza ile kuharness maji ya dams kwa katika dams, na pia water treatment plants zimeenda kuongezeka ndio tuweze kujaribu kuongeza ile supply ya maji katika this growing population. But kulingana na swali lililomuuliza, kwa nini bado hatujafikia lengo letu, ni sababu bado hakujapatikana maji storage nzuri ambayo inaweza ika harness maji, kwa sababu ukiona kukinyesha sana kuko na floods, maji yanatembea yanaenda mpaka kwa bahari, alafu baada ya muda si mchache kunaanza kuwa na kiangazi ambacho kinamaliza yale maji, na unapata tena tunapata shida ya maji. Kwa hivyo the most important kwanza ni kuharness the water, kuwa na storage ambayo inatosha, alafu baadaye ni kufanya treatment na kufanya distribution ama supply. Naam. Naam, tunajua ya kwamba serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba wananchi wamepanda miti ipasavyo. Pengine ukosefu ama ukataji wa miti imekuwa chanzo ya ukosefu wa maji ya kutosha kutoka kwa mito. Absolutely, absolutely. Maji kwanza, kuna ile maji Mungu ametubariki nayo kwa mvua, na mvua, miti sana sana huwa inasaidia kuvuta ule unyevu ndio kuweze kuwa na mvua. Kwa hivyo ukataji wa maji ya miti kwanza inapunguza ile the possibility of harnessing rain. I mean, getting rain to fall in that area. Na kisha pili pia kupandaji wa kukata miti ama ujenzi katika very close proximity ya the rivers imefanya pia inasababisha kunakuwa na upungufu wa ile maji na haribu ama inapunguza ile size ya the rivers. Kwa hivyo nakubaliana nawe kabisa ya kwamba ukataji wa miti pia imesababisha kuwa na kiangazi na ambacho kinafanya tunakosa maji katika nchi yetu. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV, ucio nĩ ũmwe wa ataramu a ũheani kana thĩinĩ wa ũtungata wa maĩ, kũrĩa athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ megũkorwo magĩthugunda kana makĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ ma kũigana, na to maĩ tu, maĩ matheru. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Njoke mwaro kũrĩ we wĩ kũ studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Ndegwa, na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũrĩa kĩgomano kĩu gĩgũkorwo gĩgĩtabanio mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũthũrima mathĩna ma mo, na moritũ marĩa thukuru iria ithomagĩrwo nĩ arutwo marĩ na mawathe irĩ namo. Kamĩtĩ ĩno ĩracera thukuru-inĩ wa Kapsoya ũrĩa ũthomagĩrwo nĩ arutwo marĩ na thĩna wa kĩmeciria nĩguo kũrora ũrĩa thukuru ici ingĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Duncan Wanga nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Duncan, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Gĩthomo mahotete gũcera thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũno mũno kwĩ mathukuru marĩa ma ciana iria ciĩ na mawathe, cione mone ũrĩa marathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Na twĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩyo. Ũhote gũtwĩra rĩtwa rĩaku na ũtwĩre nĩkĩ mũrenda kuona thĩinĩ wa thukuru ici. Thengiũ mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joe Nyutu, senator wa Murang'a na chair kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa Senate, na tũkĩte gũkũ Uasin Gishu nĩgetha tuone ciana iria ciĩna mawathe ũrĩa mathomaga, mathĩna marĩa makoragwo namo rĩrĩa marathoma, mathĩna ma arutani ao. Na rĩu thaa ici nĩ tũrokire gũkũ Eldoret School for the Hearing Impaired nĩgetha tuone mathĩna marĩa ciana ici twĩna menacio, na nĩ tuona nĩ twaria na mũrutani wao mũnene, mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Tarus, na nĩ atwĩra thĩna ũrĩa mũnene mũno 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 marĩ naguo nĩ gũkorwo mbeca iria itũmagwo nĩ thirikari itiganaga, tondũ thirikari ĩratũma mbeca kũringana na ũingĩ wa ciana, na rĩu ciana ici tondũ ti nyingĩ, ta rĩu gũkũ kwĩna ciana 92, rĩu mbeca icio ciahũrwo maita na ũingĩ wa ciana, mbeca icio igakorwo itiraigana. Na koguo nĩ tũgwĩciragia na nĩ atũ nĩ ũrĩa mangĩciria kũringana na ũrĩa maikaraga na ciana ici. Ciana angĩkorwo irĩneagwo mbeca kũringana na ũingĩ wacio, mbeca iria irĩ marakĩneo 2300 o mwana ciongererwo ciũke 30,000 oro mwana, tondũ ciana ici nĩ irabatara ihang'ĩrwo ona nĩgetha ituĩke ta ciana iria ingĩ. Kaũndũ kangĩ kĩrĩa karĩa twacoka kũmenya makoragwo na thĩna nako mũno nĩ atĩ ciana ici ciathomithio rũthiomi rũrũ rwa gwĩka na ciĩko, acio nĩcio imenyaga rũthiomi rũu, no aciari matiũĩ, na koguo ciana ici ciainũka mũciĩ igakorwo rĩu ciĩna thĩna, tondũ matirahota rĩu kwaria na andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tũrauga korwo thukuru icio no ihũthĩrwo, mwana mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe wa kũigua agoka agathoma thomithio hanini, thirikari ĩmenye ũrĩa ĩngĩka ĩtũme tũbeca, mũciari agathomithio hanini, getha mwana ũyũ ainũka ndagakoragwo atĩ aikarĩte ũguo, ndarĩ mũndũ mangĩaria nake o kinya rĩrĩa agathiĩ thukuru, na nĩgetha ciana citũ citeithie ihote gũikara ũtũro o ta wa ciana iria ingĩ. Na nĩ ndĩrona arutani aya nĩ marageria mũno. Ta rĩu ciana icio nĩ ciatũinĩra mũno gũkũ, nĩ twa dance nao, na nĩ ciana njega theru, na nĩ ciana nĩ tuona nĩ kwagĩrĩire mathĩna marĩa mothe menamo matuĩke ma kũmenyeka ũrĩa megwĩka. Arutani mongererwo, tondũ mũrutani akĩdeal na ciana ta 10 gũkũ nĩ ta mũrutani agĩikara na ciana 50 kũrĩa thukuru cia ciana iria itakĩrĩ na mawathe. Nĩ nĩ ta mathukuru maigana marĩa mũgũcerera thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu? Nĩ tũgũcera, tũbangĩte gũcera macukuru ta mana. Nĩ tũkwenda tũthiĩ tuone ona thukuru ĩngĩ nayo ciĩtagwo integrated, kũndũ kwĩna ciana ciĩna mawathe irathoma hamwe na ciana itarĩ na mawathe. Nĩ tũkwenda tũcerere cukuru ĩyo. Nĩ tũkwenda tũcoke tũcerere thukuru ĩngĩ ĩna ciana ciĩna mawathe ma ngothi. Nĩ tũkwenda mahinda matwĩtĩkĩria tũthiĩ cukuru ũngĩ o gũkũ naguo ũthomagĩrwo nĩ ciana iria ciĩna kĩndũ gĩtagwo autism. Autism ndiũĩ ingĩmĩta na Gĩkũyũ, no nĩ ciana ikoragwo na kaũndũ keho ka maikaraga magĩkaga tũmaũndũ na ũguo. Autism, thukuru icio nĩcio tũreciria gũcerera ũmũthĩ, tũkĩonaga mathĩna nĩ marĩkũ, getha tũgĩcoka gũcoka Senate, tondũ twĩna bill ya kĩndũ gĩtagwo learners with disabilities kana learners with special needs, tuone ũrĩa tũngĩthiĩ twĩkĩre mapendekezo maya hau, na nĩgetha tuone ũrĩa thirikari ĩngĩteithia ciana ici. Na no gũkũ Uasin Gishu kana mũrathiĩ bũrũri mũgima? Thaa ici twĩ gũkũ Uasin Gishu. Tũtirabatara gũgĩthiĩ bũrũri mũgima. Ta rĩu tuona mathĩna marĩa me gũkũ thukuru ĩno ya ciana ici itarĩ na itahotaga kũigua, nĩ tũĩ ona mathĩna marĩa menamo nomo me thukuru iria ingĩ, na koguo nĩ ũndũ wa kinya ningĩ mahinda, tondũ ta rũciũ nĩ twĩna gĩikaro kũrĩa bunge, tondũ no mũhaka tũrĩkie ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Tuona arĩa mataiguaga ũrĩa mekaga mathĩna mao, tuone acio mena mathĩna ma ngothi, tũrĩcoka tũthiĩ rĩngĩ, nĩ tũrĩcoka tũcere kũndũ hihi tuone ciana iria rĩngĩ itarĩ na ũhoti wa kuona tũmaũndũ tũu, nĩ tũkũhota kũmenya bũrũri mũgima ũrĩa kũrathiĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa tũbangĩte no gũkũ Uasin Gishu. Mĩakĩre ya mathukuru macio kana infrastructure ũngiuga atĩ? Ĩno nĩyo ya mbere twoka na nĩ tuona nĩ gwake wega, nĩ kũndũ gũtheru. Tũtihotete gũthiĩ irathi, no nĩ tũraciona, tũkona nĩ ciakĩtwo wega. Kĩrĩa rĩu twatigia no kuona mathomithagio atĩa, kana tuone lesson ĩthiaga na mbere atĩa thĩinĩ wa thukuru ici, na nĩgetha riboti itũ ĩrĩkorwo ĩ comprehensive. Nĩ wega mũno, tũgũkorwo tũgĩeterera riboti yanyu kuma gũkũ Uasin Gishu, tuone ũrĩa ciana ici cikũhota kũgunĩka. Nĩ wega mũno. Ĩno ũyũ ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire Senate ĩrĩa ĩrathiũrũrũka kũmenya ciana iria ciĩna mawathe ũrĩa irathiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa bũrũri, no mũno mũno marakiuga magũkorwo gũkũ kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga kũmũcokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Duncan Wanga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ĩyo ya Uasin Gishu. Nĩ ngatho mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Twĩna maingĩ maingĩ mangĩ maingĩ wona twacokereria, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Ũrerorera Kameme TV. Jumamothi mweri 24 June, Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV kũnyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido, tũrakũrehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 nĩ kũrĩa Malin Resort, Naivasha, Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Kũingĩra no matano ma njomo regular, VIP 1500. Dumo ya Safari Rally. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya hizi na familia yake. Wewe Kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magomanĩte kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa mangĩteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, koguo reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ kwa ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno Mũmbi wa Chege, noguo wagĩkorwo ũkiuga tũkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kũrĩa tũkĩrĩ na atongoria matiganĩte a makanitha na kũrĩa makĩnyitanĩte makĩarĩra mĩtaratara kana makĩgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũa na kĩng'ũki kĩa njohi cia ibango thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Bara mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na mũtumia wake makoretwo makĩrũana nayo na njĩra nene. Hihi itegũte kahinda, reke ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a atongoria kanitha ũyũ a makanitha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, hihi makorwo magĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩarĩra na hihi mekuhota atĩa kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nja wa itoka cia kaunti ya Naikuru. Hihi tũkwanjia nawe, no kwanjia na rĩtwa nĩ ũgũka haha hakuhĩ. Twanjie na rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hihi mbara ĩno mwĩcirĩtie kũmĩanjia kũmĩrũa nginya thaa ici na mũgũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ matigana na njohi. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Bishop George Mwaura wa kanitha ya The House of Worship, na no niĩ ndongoretie ahunjia a mwena ũyũ kũrĩa twĩtaga Nakuru North Pastors Fellowship. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũhota kũrũa na njohi ya ibango, na ithuĩ ta kanitha, na nĩwona twĩ haha ithuothe kuma makanitha mothe, tũrauga tũkũrũa nao na maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kũhoya, nĩ tũrahoya mũno njohi ĩno ĩthire, nĩ tondũ thirikari nĩ maugĩte nĩ ĩgũthira. Na kerĩ, ithuĩ ta kanitha tugĩte atĩ nĩ tũkũnyita thirikari guoko ona kũmonia kũrĩa njohi ici irenderio, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ irenderio ihithĩtwo, nĩ kũrĩ kũndũ irenderio na ti njohi, nĩ ndawa cia kũrebia. Na tũkauga ithuĩ ta makanitha, tondũ twĩna network, nĩ tũkũhota kũnyita na kuonia thirikari kũrĩa njohi ĩno ĩrauma. Na gũcoka kuga atĩrĩrĩ, nĩ twaregana ithuĩ ta kanitha gũthika ciana citũ cirĩ very young, tondũ amwe ona nĩ maregire kũhika, angĩ nĩ maremirwo nĩ kũhikania, angĩ makĩandĩkwo mawĩra makĩhutwo. Na nokĩo tũrauga ithuĩ ta makanitha nĩ tũkũnyita thirikari guoko na tuge nĩ twaregana na njohi ĩno. Hihi Mũmbi njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũtumia mũhunjia thĩinĩ wa kaunti ĩno, na nĩ ũkĩũĩ ũrebi kana ndawa cia kũrebia kana njohi cia kũrebia ciatuĩka wa gũkorwo cikĩnyitĩra mbeũ njĩthĩ, mũciari wa mũtumia nĩwe ũkoragwo agĩkorwo akĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene. Reke hihi tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake atũhe mawaitha ma gũkorwo e mũciari na ningĩ eta mũtongoria wa andũ arĩa megũkorwo makĩrũa na njohi cia ibango thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kwanjia na rĩtwa rĩaku. Ĩĩ, njĩtagwo Margaret Mũgũre na ndĩ mũhonoku. Rũcinĩ rwega. Niĩ ndĩ wa gĩkundi gĩtagwo JPRC, Justice, Peace and Reconciliation. Tũhũranaga na ũhoro wa njohi, nĩ tuoyaga anake tũgatwara aingĩ, ona ti njohi, nĩ ta ndawa, tũgatwara torĩa twĩrĩga kuoya rĩtĩrĩ twatwarire ward 8. Tũgĩcoka tũgĩtwara rehabilitation ya PCA ĩna gũkũ Bahati. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa kũrĩ wa ma rĩ, tondũ nĩ hakinyaga handũ ĩ, ona ũhithĩte ũndũ ũkarega nguo. Rĩu ũyũ nĩ ũrehire thĩna tondũ rĩrĩ, nĩkĩo ũrona atumia tũrĩ na depression na mĩrimũ ya hakiri. Tondũ rĩu mũirĩtu rĩ, nĩ ngũkũrerire. Niĩ nĩ ndĩrathire retire, ta rĩu niĩ njerekeire mĩaka 65. Nyũmba nĩ ndarora, na ũrĩa twakĩrerirwo nĩ aciari aitũ rĩ, tweragwo mwana wa mũndũrũme, mwana wa mũndũrũme. Ũkarora tondũ ndũkĩĩhenia na ũhenie Ngai na ũhenie ngoma, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, rũciũ tondũ no ngome njage gũkĩra rĩ, nyũmba ĩno yakwa ndirĩ mũndũ ndĩratiga. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie mũno tũthondeke rehabilitation centers. Tondũ gũkũ nĩ kũrĩ public utilities na nĩ tũgũkinyanĩra nacio. Niĩ ndĩratũire gwa kanjũ mĩaka 30 ndĩraciara itanaganda. Nĩ tũgũkinyanĩra na public utilities twakĩrwo rehabilitation center, tondũ mũndũ ũyũ oima arĩ na withdrawal system. Ndangĩhota kũruta wĩra, ndangĩhota gwĩciria. Rĩu kwanza mwanake akinyĩtie mĩaka 35 ndĩmũheage irio rĩ, githĩ mũtirona nĩ igũtha inene mũno? Nĩerekeire mĩaka 40. Na mĩaka ĩrĩa njega inyuĩ anake mwĩ haha ya mũndũ nĩ mĩaka 30, mĩaka ĩrĩa ya mũndũ. Wanyita 30 ũingĩraga kĩndũ gĩtagwo development age, mĩaka ĩngĩ 20. Wagũtha pamba binjĩ rĩu werekeire mĩaka ya gũteremũka. Ĩyo ĩtagwo ya bunda ya gũkua mĩrigo. You are mũrathũkia the best years of a human being. Wauma hau wagũtha ĩno 50 na ĩno ya 60 kwenderea ya mũgũre rĩ, ĩtagwo ya ngui. Tondũ mũirĩtu ndingĩũka ngũhoya igoti rĩrĩ rĩaku rĩ, ũkũne rĩrĩ rĩaku kana rĩrĩa ũraikirie na hau? Rĩrĩa ũraikirie na hau nĩkĩĩ kĩheagwo matigio? Koguo nĩ tũra lose a generation and history, especially we andũ arĩa agima, we will judge us very wrong. Tondũ ta rĩu nĩ ngwĩyũria atĩrĩrĩ, mĩaka 20 30 ĩroka rĩ, mwanake ũyũ wakwa ũroka kũnjĩra mũkũrũ nĩ ũrugĩte mami, akaheo irio nũ na we ndũngĩtĩkĩra? Ũkũmwĩra no ũrerirwo nĩ maitũ ũguo. Nĩkĩo ũrona kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya meciria. Rĩu koguo rĩ, it is not about the youth. Ĩnyitĩte na nĩkĩo mũgĩkũyũ augire ĩharaga ciana ĩkahara akũrũ. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno na nĩ wega kwanĩrĩra kuga twĩna thĩna ta aciari mũno. Tondũ ona kĩbeti ta gĩkĩ rĩngĩ rĩ, majority, tondũ niĩ ndĩ wa nyumba kumi nĩ niĩ elder mwena ũyũ wa borehole. Macira marĩa ndĩracira ta mwanake ũrangĩrĩte iyo, niĩ waga gũka mũgũre nĩ ngũthiĩ kũraga mũtumia ũyũ tondũ nake nĩ mũrebi. Rĩu rĩ, rĩu niĩ na ndirarĩhwo na ndirĩ nakũ, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, what can be done? Na tũtige kuga atĩ no wega nĩ tũrakĩhoya. No, God does not rejoice in fools. No nginya tũkĩre. What we need is common sense. Gũkĩra. Na license ĩrĩa ndĩratũire gwa kanjũ mĩaka 30. Anake aya mangĩaga kũheo license, matingĩhota gũkorwo makĩendia. Na yaheanwo, na thutha license ĩyo nĩ nyandĩke. It is a government property and it can be withdrawn if need be. So, need be nĩyo twetereire. Na nĩ tũrahoya inyuĩ mwathiĩ kũu gwĩ thirikari kũu mũthiaga. Muge nĩ tũrenda rehabilitation center gũkũ mwena wa Bahati na mwena wa East. Mũmbi wa Chege nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra ũcio nĩguo mũrũgamo wa atongoria a makanitha thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru, na magĩkiuga no magĩkĩenda gũkorwo gũkĩongererwo rehabilitation centers, tondũ imwana ici ciagĩkorwo cikĩnyitwo na citikĩrĩ na gwa gũtwarwo, cithiaga cigacoka o ũnyui-inĩ wa njohi. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩũria, Mũmbi wa Chege, reke ngũcokerie mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Njeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Nakuru. Na tũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a. Aikari a Ithanga nĩ magunĩkĩte na tabarĩra itiganĩte iria ciambĩrĩirio nĩ mũmbunge mũtumia wa Murang'a Betty Maina. Ikundi itiganĩte ciambaga gũthomithio wĩigithia na njĩra itiganĩte na thutha ũcio ikaheo mbeca cia kwambĩrĩria mawĩra nĩguo gwĩkũria. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi arĩ mwena ũcio, reke tũnyite na njĩra ndikandikĩru. Wambui, Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. No kũragia ciũria ngĩmenye ũrĩa gũikaire gũkũ kaunti ya Murang'a. No thũmbĩ na rũhuho, ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kaguku, na gũkũ Kaguku nĩ mwena wa Ithanga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkĩte hau njehere ikinya rĩmwe tu nĩ ũkuona thutha wakwa kwĩna andũ aingĩ mũno, na andũ arĩa mokĩte haha nĩ ikundi itiganĩte na magomanĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina, na nĩgetha magĩkorwo magĩgĩtugwo na ceki nĩ tondũ wa tabarĩra mwanya mwanya iria makĩambĩrĩirie. Reke tũnyitanĩre nao matwĩre hihi imwe cia tabarĩra ici. Ngwambĩrĩria na ũka haha, rĩtwa rĩaku, na gaka nĩ ngũkũnyitĩra rĩtwa rĩaku, ũkũrora haha tokorwo haha, ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku na nĩ tabarĩra irĩkũ ici mwambĩrĩirie gũkũ mwena wa Kaguku ici iratũma mũgĩtugwo na ceki, mwambĩrĩria na ikũmũteithia atĩa? Ĩĩ, harĩtwa njĩtagwo Charity wa Irimũ wa Njathi kuma Kĩrathani, na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ gwĩtwo Betty e sawa. Nĩ ũndũ wa ikundi iria ambĩrĩirie gũkũ gwitũ, na nĩ tũkenete mũno tondũ tumũrũrũkĩte nginya andũ a ikundi na angĩ matarĩ a ikundi arĩa maiguire nĩ kũrokwo nĩ ũndũ wa Betty. Na nĩ tũrona ũteithio mũnene ũrĩa tũkũheo nĩ Betty, nĩ tũrona nĩ tũgũteithĩka tondũ ta rĩu kũrĩ andũ makũheo ceki na angĩ no makwambĩrĩria process nĩgetha maheo ceki. Koguo nĩ tũrona tũgĩteithĩka na nĩ tũkenete mũno na nĩ tũĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa mheshimiwa ũcio witũ ũgwĩtwo Betty Esawa ũrĩa twecagũrĩire na ngoro theru. Ũka ũtwĩre nĩ imwe cia tabarĩra iria mũrambĩrĩria. Okay. Ah, nĩ asanti nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ twĩna ũtanu mwingĩ mũno nĩ ũndũ wa inya itũ Betty mbee tũcũnga mũvea nũndũ twĩ awaĩ makoka na mayũka tũtanĩte mũno nĩ ũndũ wa ũtũlilikana na nengĩ maũndũ ala twendeesye nĩ tũtanĩtie nũndũ nũtũnete vina wa kũendeea mbee nĩ twiaa mbesa mesani tũkakovana kĩla ũmwe aketethya kwoou twĩna ũtanu mwingĩ. Asanti sana pau nĩ vaseo mũno. Tũhe rĩtwa rĩaku na ũtwĩre tabarĩra imwe iria mwambĩrĩirie. Ũcio nĩ atwĩra ũhoro wa table banking, mũgakombanĩra mbeca. Nĩ irĩkũ ingĩ mwĩ nacio gũkũ mwena wa Kaguku? Kwa masyĩtwa nĩtawa Alice Nduta wa Kĩtonyi na nĩna ũtanu nũndũ wa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ nũndũ wa mheshimiwa witũ ũla nĩ Betty kana women rep witũ tĩtũnga mũvea mũno nũndũ wa ikundi ii citũ nĩtwonete biũ nũkũtũkĩria na nĩtĩsĩ nesa biũ nũkũtũkĩria nũndũ nũkĩte ũtũnenga check na kũka kwonana na ikundi ona kũtũsomethia ũndũ twaĩlĩte kwĩkaa na ikundi citũ. Ikundi citũ imwe nĩtwĩthĩtie ngũlũe ingĩ nĩtĩthĩtie ngũkũ kwou mbesa ila tũmbanasya vandũnĩ vala twĩthaa ikundinĩ citũ nĩsyĩthĩtwe ikĩtũtethya nũndũ ĩla mũndũ wavinyĩka nũkwataa ngũkũ ĩmwe akataa akauĩa syana lĩu akakwata ngũlũe akathi ũta kabati na akakwata mbesa kwou twĩna ũtanu mũnene nũndũ wa Betty ũla tũkwasya Betty esawa. Aya nĩ wega arauga nĩ mũrĩithĩtie nginya ngũkũ. Ũka nũ ndĩraria nake handũ-inĩ ha wabici ya mheshimiwa, handũ-inĩ ha wabici ya mheshimiwa, reke njarie na ũmwe handũ-inĩ ha wabici ya mheshimiwa. We nĩwe mũrũgamĩrĩri ũcio, atwĩre kwĩna ngũkũ, kwĩna ngũrwe na nĩ tabarĩra nyingĩ hihi mwambĩrĩirie, na no ũgĩtwĩre kĩrĩa hihi mũroya kahinda kaigana atĩa gũkorwo mũkĩamũkĩra ceki ici matũra-inĩ matiganĩte. Ha marĩtwa njĩtagwo Feli, andũ othe manjĩtaga Feli nĩ manjũĩ, nĩ niĩ ndũgamĩire mheshimiwa Betty Esawa na nĩ tũkenete nĩ Betty tondũ kuma twathuranire tũtirĩ tuona mheshimiwa ũrutĩte maũndũ marĩa atwĩkĩire ta ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ twoka kũheo ceki cia 200,000 ikundi cia gũkũ Ithanga twĩtanĩte kuma Kĩrathani, Ithanga ward na Kakuzi na nĩ tũkenete nĩ Betty. Nĩ twathuranĩte mĩaka 10 no tũtirĩ tuona mheshimiwa ũrutĩte wĩra ta Betty Maina. Ũmũthĩ twĩna disability me gũkũ ikundi ciothe mĩena na mĩena na nĩ maumĩrĩte kwa wĩingĩ nĩ ũndũ Betty Esawa. Betty ũkinyĩre hau twĩ hamwe nawe mũno 2027. Nĩ ngatho, njĩtĩkĩrie tu njarie na mũthuri ũrĩ haha ndigakĩhingĩrĩria athuri nĩ ũndũ wa njenda. Rĩtwa rĩaku na ũrĩa mũiyũkĩtie tabarĩra ici. Mbere nĩ ngeithi, wa kerĩ nĩ ndeto. Niĩ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa Betty Esawa. Madam ũcio rĩrĩa aingĩrire ũguo ndarĩire marĩgu, ambire gũtwĩta harĩa ha CDF tũkĩiyũria fomu cia kũhoya mbia, na niĩ ndigũkũhenia ikundi nyingĩ nĩ ciahoire mbeca, and from there nĩ acokire ngĩrwo nĩ matha ndũhiũhe ũiyũrie fomu cia ciana cia gũthiĩ Mũriranja, cia gũthiĩ Michuki Technical. Nĩ twaiyũririe na ciana icio already imwe nĩ thiu. Rĩu koguo rĩ, mũndũ angĩkorwo ona ndaninĩte ona mĩeri 3 na nĩambĩrĩria kuonania ciĩko ciake rĩ, mũndũ ũcio nĩ aronania na kĩ? Ena wendi. Tondũ nĩwona ona ndagĩka ici no aracoka na ground kwĩrorera ũrĩa andũ ake mareka atĩa? Mararuta wĩra. Na mbere ndĩmwĩre ndagaterethe, tũmũnyitĩte matũ na magũrũ ciothe. Asante. Ndĩrakũhĩka nĩ tondũ nĩngwendaga ciugo igĩrĩ coordinator wa GAF. Coordinator wa GAF, labda kwa jina sijui uko comfortable lugha gani, uweze kutuelezea some of the projects GAF imefanya hapa mashinani. Tunaona wamama wamekuja kwa wingi. Marĩtwa nĩ Peter Muhia, nĩ coordinator wa GAF Murang'a na no niĩ gender officer. Tũgĩ coordinate GAF tũkoretwo na programu nyingĩ. Ĩno ya ũmũthĩ nĩ ĩmwe yacio ya check cia women na nĩyo twĩtaga women economic empowerment. Nĩ tũkoretwo tũkĩheana cheki na tũraheana kaunti yothe. Ũmũthĩ tũrahe gĩkundi kĩretwo ngwatanĩro ya ma gĩkĩ gĩa gũkũ, nĩ tũrakĩhe cheki ya 200,000 on top of irio cia msaada iria tũramahe. GAF for the last 6 months tũkoretwo na wĩra mũingĩ mũno, nĩ tũheanĩte matangi kuma matangi 180 across the county, o tũkaheana macukuru makanitha-inĩ, tũkauma hau tũgatwara ciana youth Tũkamatwara kũrĩa Michuki Technical Training, magathoma kothi, kothi cia moko, ũhoro wa plumbing, ũhoro wa njuĩrĩ, ũhoro wa maũndũ mangĩ mothe, na cirĩ ciana 250 na maragraduate mweri wena. Ũmũthĩ naguo ũhoro wa atumia, na kuma hau tũthiĩ na mbere ũhoro wa matangi, tũgĩthomithagia yuthi na anake makorwo magĩka maũndũ marĩa makorwo mabatiĩ magĩka, tondũ tũciĩtaga affirmative action groups. Na on top of hau nĩ tũmahete bursaries, nĩ tũrĩga kũheana mweri ũcio ũrathirire bursary ya 4.5 million tũrahe ciana ci macukuru, na tũra expect nĩ tũkũhe angĩ aingĩ mbeca o ta icio makorwo me cukuru-inĩ. Aya, mũkinyĩre oro hau nĩ mũraruta wĩra mwega. Nĩ wakĩigua tabarĩra iria iratabanio nĩ mũmbunge mũtumia wa gũkũ kaunti ya Murang'a, Betty Maina, na nĩ wakĩigua ũira kũrĩ arĩa magunĩkĩte. Coordinator wa GAF nĩ atũtarĩria, na ũngĩrora nginya andũ ake a wabici akina Apollo na nyarari ĩrĩ haha kuma kũrĩa kanyenya-inĩ nĩ marakĩruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ nĩ ma wĩra ũrĩa matũmwo gũkũ matũra-inĩ nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga, gĩcigo mbunge gĩa Gatanga, kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie kuma ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a. Na tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo igĩtangĩka kumana na endwa ao kũhingĩrwo mathibitarĩ-inĩ nĩ kwaga marĩhi ma thibitarĩ, na ona amwe rĩrĩa mahurũka mĩĩrĩ yao ĩkaga kũrekererio kumana na thirĩ wa mbeca. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina nĩ atwarĩte rĩendekithia mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo gũcenjia watho wa ũgima wa mwĩrĩ na gwatha mathibitarĩ kwaga kũhingĩrĩria mĩĩrĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ araranĩria nake, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Wainaina. Aya, thank you mũno. Na kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩkoretwo igĩkĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene, kuona atĩ amwe rĩrĩa andũ makorwo makĩrwara kana rĩngĩ mũndũ ahurũkĩra kũrĩa thibitarĩ, mĩĩrĩ ĩno kana ona mũrwaru gũgĩkorwo agĩkĩhingĩrwo thibitarĩ na ũgagĩkorwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ bamĩrĩ, na rĩngĩ ũgagĩkora bamĩrĩ ĩno ĩkĩendetie indo ciothe, magĩkorwo nginya magĩkĩneana taitũ kũrĩa thibitarĩ nĩguo mĩĩrĩ ya andũ ĩgĩkorwo ĩkĩrekererio, no rĩngĩ ona ndeto ĩno ndĩgĩkorwo ĩgĩciara matunda mega. No kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe wakiri Njeri Maina nĩ agĩtwarĩte ndereti kũrĩa mbunge-inĩ ĩrĩa agĩetereire gĩkorwo ĩkĩhĩtũkio na gũgĩtuo watho wa gũgĩkorwo atĩ gũgĩkĩrũgamĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhingagĩrwo thibitarĩ. No kwa ihinda rĩrĩ akĩrĩ haha, reke tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩ nake na hihi agĩgĩtwĩre bamĩrĩ iria acemanĩtie nacio rĩngĩ nĩkĩ gĩacũngĩire agĩkorwo agĩgĩtwara ndereti ĩno kũrĩa mbunge-inĩ. Thank you mũno wakiri Njeri Maina gũkenania na ceceni ya Kameme TV. Rĩngĩ na njĩra na ihenya, kũrĩ na ndereti ũgĩtwarĩte kũrĩa mbunge-inĩ, rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩthangania ndereti ĩno, na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonete bamĩrĩ ici igĩkorwo igĩkĩgerera? Nĩ ndĩratwarire amendment bill kũrĩa bunge ya ku amend the Healthcare Act ĩrĩa twĩnayo thaa ici, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutaga wĩra wakwa wa wakiri nĩ ndarutire macira maingĩ mũno ma bamĩrĩ itarahota kũrĩha bill, na nĩ bamĩrĩ ti atĩ nĩguo cirarega kũrĩha bill cia thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao ahurũka, nĩguo matangĩhota kũrĩha, nĩ ũndũ ũgakora amwe nĩ squatters, amwe nĩ bamĩrĩ maraikara in the slums, na nĩ andũ nginya financially matarĩ able, ona matirĩ na security mangĩtwara thibitarĩ-inĩ getha mwĩrĩ wa mũndũ wao ũrekererio. Na nĩtũĩ in the African system nĩ twendaga mũno kũhurũkia andũ aitũ getha tũgĩe closure, koguo nĩ ũndũ wĩ community-inĩ itũ, koguo tũtirĩ ta kũrĩa nja ũrĩa maugaga no korwo no maheane kana meke cremation. Nĩ twendaga kuona harĩa twahurũkirie mũndũ witũ na handũ tũngiuga atĩ haha nĩho ng'ania witũ ahurũkire. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire bunge nĩ ndaugire watho ũmwe ũrĩa ngũthiĩ ku amend nĩ ũcio, nĩ ũndũ constitution itũ ya 2010 nĩ yugĩte atĩ o mũndũ wothe ena right to access healthcare, the highest quality of healthcare. O rĩngĩ constitution itũ nĩ yugĩte mũndũ wothe ena right ya dignity, na dignity nĩ ta kũhurũkio mwĩrĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambata, mwĩrĩ wake ũkahurũkio in the right African customs iria ciagĩrĩire. Na amendment ĩyo ĩkũhutia maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kũ make it illegal thibitarĩ private kana public kũ hold mũndũ wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ambata. Wa kerĩ nĩ kũ make it illegal kwaga gũ treat emergency kana kũheana emergency healthcare services na kwamba gwĩtia mbeca. Tũraririkana kesi ya kana karĩa getagwo Baby Travis karĩa karĩ na icembe kĩongo. Tũraririkana kesi ya mwanake etagwo Kelvin ĩrĩa ndekire getha family yake over 9 months magĩeterera ngĩcira igoti-inĩ getha mahote kũmũhurũkia. Na nĩtũrera thirikari Uganda nĩ mahĩtũkĩtie watho ũcio, UK nĩ mahĩtũkĩtie, Canada nĩ mahĩtũkĩtie, US nĩ mahĩtũkĩtie, angĩkorwo neighbors aitũ Uganda nĩ mahĩtũkĩtie watho ũcio rĩ, it is a question of the law. Na no nginya twĩtĩkĩre atĩ okorwo nĩ tũrenda gũ support universal healthcare coverage, ona ithuĩ Andũ arĩa matarĩ na mbeca, nĩ ũndũ njugaga it is not a crime to be poor in Kenya. No nginya twĩtĩkĩre nginya andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mahurũka, tũkorwo na policy framework ketha gũtigakorwo atĩ andũ nĩ mara abuse, magakorwo atĩ mũndũ nĩ ararega kũrĩha bill. Tũkorwo na policy framework, okorwo nĩ gwekwo assessment na gũkonekana atĩ family ĩyo ndĩngĩhota kũrĩha kana ĩtirĩ financially able, makarekererio mwĩrĩ magathika. Na in the same juncture, angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ gũthitanga, no athitange estate ya family ĩyo kana ya mũndũ ũcio ahurũkĩte getha one mbeca ciake. Na rĩngĩ nĩ mĩtangĩko ta ĩrĩkũ bamĩrĩ ici ikoretwo ikĩgerera, rĩngĩ nĩ ruo ta rũrĩkũ makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ ona rĩngĩ andũ amwe matakuĩte mahingĩirwo kũrĩa thibitarĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mahingĩirwo, ũgakora nĩ emotional turmoil for the family, ũgakora matirakoma, ũgakora andũ acio ona matingĩhota gũthiĩ na mbere na maica mao. Maica mao nĩguo marũgamaga, nĩ ũndũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahurũka kana hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩirio handũ, ũreciria ũrĩa ũngĩmũruta hau getha meciria macio makweherere. Kwa family icio nĩ ikoretwo itangĩkĩte. Kwĩna family ya gũkũ ndia mekaga macakaya o mũthenya o mũthenya magĩgeria kũ raise mbeca icio, nginya rĩu neighbors ona mo rĩu makamba makona nĩ ta manoga gũka macakaya, nĩ ũndũ o hingo ciothe no kũruta na mbeca itiraigana. Kũrĩa ndĩngĩũria thirikari, reku tũhe andũ aitũ gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũhĩtũkie watho kũringana na constitution, gũtigakorwo atĩ Healthcare Act ĩ mũgarũ na constitution itũ ya 2010. Aya, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũmbunge mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na no agĩkĩigua ĩkiuga ndereti ĩrĩa agĩkoretwo agĩtwarĩte kũrĩa mbunge-inĩ, na angĩkorwo nĩ gũgĩkorwo gĩgĩtuo watho na ũndũ ũyũ gũcenjio, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩhonokia bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria gĩthiĩte na mbere na gũgĩtangĩka kumana na ruo rũingĩ rwa mĩĩrĩ ya endwa gũgĩkorwo magĩkĩhingĩrwo thibitarĩ na magĩkorwo magĩkĩgirio nginya gũgĩkĩmathika. Na rĩu angĩkorwo ndereti ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhĩtũka, ĩgũkorwo ĩkĩrĩ na ũguni mũnene na gũgĩkorwo ĩgĩgĩcenjia maũndũ maya kũrĩa bamĩrĩ-inĩ nyingĩ na magĩkorwo magĩgĩcokwo nĩ thayũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kĩa ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga. Na rĩu kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola ũmũthĩ ĩrĩ gĩikaro-inĩ na minista wa ũkinyanĩria na mohoro Eliud Owalo kũheana gĩtũmi kĩa mamwe ma mohunjia ma mũhunjia mwogomu Paul Mackenzie mathiĩte na mbere na gũkorwo marĩ rũrenda-inĩ rwa YouTube. Thutha wa Owalo, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitwo ũgeni atongoria a ndini ya kĩhĩndĩ arĩa mekũheana woni wao wĩgiĩ ikuũ ici na ũthuthuria ũyũ. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa ciĩkaro ici ciratwarithio na mbere. ID cards and even the ID number during that transition did not change. So the ID numbers for him remained the same, the one that was in the initial ID and also the second generation ID card. So it is one ID, it's only the version of the ID that is different. One was first generation ID card, and then the current generation of ID card that we are having, the second generation ID card. Chair, I submit. So finally, then whose information Thank is you. This? You have not answered that question, Mr. Nani. Who gave the information that it is because of some people? That's a very good question. And Chair, if I request, I may request to be allowed to give more information about that, specifically on the issue of that particular change of particular for that ID that was done in during the transition in 1996. I can Through you, Chair, just like the way he filled the form in 1995, there must be also a form for him when he was requesting for the second ID. Yes. Can we have that form? That is well noted, Chair. We will look for that form and submit. I was actually helping you, but I was fixing you in a way because I wanted you to give this to confirm the first registration, and I thought you would actually tell us why the other one was not here now for the new ID. So you see where I was taking you to. So please avail the form that Mackenzie filled to secure now the second ID, which will actually answer your question if the reasons are given in that particular form. Yes, so please, it is so directed. I would want you to do that, submit it in writing. If we do need you to come back, we will ask you to do so, but that is information you can give us in writing. Well, You have any? No, just to ride on your conclusions. Yes. Also, the same way you went to the police and checked the fingerprints and all that, attach all the other information in terms of the copies of the ID, any copy of the birth certificate, and any copy of the Huduma number, because these organizations, your organization do interrelate. When you go to Huduma number and you are able to type Mackenzie's ID, then you can be able to be given details of the Huduma records that that are in place, just when you're giving the feedback from your docket. So, Bwana Christopher, please do that. The reason we are interested in that is that maybe there was criminal intent from a long time ago. And if actually when you dig out the facts and it turns out that he deliberately misled information, then ODPP should be informed so that appropriate action is taken. This person must be followed in every way possible. So I wanted to take this opportunity to thank Chair. May I conclude, because we have other people waiting. I just have 1 second question to Mr. Ezra, if you would allow the final one. Okay. Thank you, Chair. On the question that my colleague had raised in terms of the TV stations that you've put off, I wanted to ask in relation to the Kenya Information and Communication Act, Clause 3(2)(a), which states that you as the CEO, the Commission shall be a body incorporated with perpetual succession and a common seal and capable of suing and being sued. As in, you have those particular powers. So these stations that you are able to put off and subject to the reasons that are out there, have you ever, you know, taken that? Because in the Act, it gives you that particular power to be able to also sue. Further to that, through the chair, the Act also indicates very clearly that you have all powers necessary for the Act to be able to take place. Ĩyo nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩratongoria ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria ciikaro-inĩ icio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Hau niho tũkwamba tũhingĩre ndurumeni matũra-inĩ, no thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩna riboti makĩria wona twacokereria thĩinĩ wa mohoro Gĩtaũ. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV.